Guko gwa Showmax gutire kuboeka. Shika Showmax no kenere tafarira iria wendete ta Real Housewives of Nairobi, wirorere Premier League imwe kwa imwe na ciana ikenio ni tutuni. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 13. Madhao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu rungu rwa Governor Dr. Kimani Wamatangi no irathie na mbere no thii wa na mbere. Na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar county-ini yothe. Oguni umwe munene wa kuhuthira thitima ya solar kiringithania na thitima iria tumenyerete ni ati ni unyihagia ugwati wa over voltage undu uria urehaga thogora munene wa kurunga. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni hotorete kurehe utheri Kiambu. Kayuka Muingi Kameme Kayuka Muingi Kameme igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM ceceni itu Kameme noko gatigagia Kameme igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM. Ikaria kenyotoku adikwenda kigacwae ngondo ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ihĩtwo tanakĩra ĩtanacoka irima nĩguona njerwa citũ cikonaga kwaraha ĩrĩ nĩ ihoya itwanie ndatua ingĩhota ngucanio njethwo na njĩra inyanya kana njage thiritũ aneta njagatha ici nĩ iria cia nyama o iria itakĩaragio ĩno ĩhana ng'aragu ĩrĩa ĩhagĩtimwo ĩkĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine wakine kahia ũtanyuĩra ndũngĩmenyererita tondũ ona mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira cogoria kahitĩi na ngoro kwĩyoro ũyũ ti ũgwati-inĩ maingĩ nĩrĩoneire no ndĩgĩthĩire muoni torĩa mĩanagĩrĩra ũrũ nĩ ruo rũtaiguanagĩrwo gũkira ngĩarĩria na ti ngoma ndĩ nacio ngĩyũria kana mbere no narũmũke banangũ nĩtũrie Ngai kĩũria tũrathĩnĩka nĩkĩ nĩtwĩrute ta Musa gũkombo-inĩ Misiri ĩkĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine korona njũrio no tũnyitane ciande na ndũkarore ndini ĩrakina mĩrĩga nĩtwahotire ndei magogo matirema o maitiga thĩnjĩrwo mũthĩnjĩrie kĩa mwatũ twendane tũranage gũthanĩwe ikuhĩ rĩnie ndikwĩhĩta gwĩtwa nĩrĩ nyoni no ndingĩtega huko na ciana ciakwa itege kaba njokio manyani kana ngwendi kanone mwanetĩtie mũgate ĩkĩmũnengera ihiga na ndamenya mũthũngũ mamũingatire agĩthiĩ kĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine twarĩ nawe Agua magaithagia utene andu specific no tendi tom dikerare thikũ ici nĩ kĩrĩa rĩu no nginya nĩ kambuni tene magaithagia mabesti geithia mũthoni ona ndũngĩmenya nĩ wanakũ geithia mũthoni
I love that rwimbo rwega wakini. Joseph Kariuki Kiarotara. Rwimbo ruthaka muno rwitagwo wakine. Wakine. Twalire muma. Ateru arageithia u. Agaithia andu very specific. Geithia githae. Ona ndukimenya ni githae kiriku. Githae ni nyingi. Uguo ndukimenya ni githae kiriku specific. Geithia githae. No geithia mundu gwitwo Ndegwa. Tutui ni Ndegwa iriku. Geithia Muthoni. No igwa Roja. Na kama ndarauga wiku. Thiko ici. Geithia Ndemo iratu kuria Kamukunji. Na Velma VJ Sweetheart Millionaire kuria Rosters. Geithia mundu kuria 17 Lounge kuria akahena nginya hakuhe na Brizo. Hakuhe nginya namba. Geithia Rusaki wa Fresh Cast kuria Girigiri hari hakuhe na borithi kuna nena mogithi weekend. No ngenda kumunyitia namba yake 0700. Araigua acoka makera munene witu ati tutiramahurira nyimbo niguo marire utakikihurika munene yoka uge atiriri akioka arukora oka hakauga atiriri akikarira no ahure nagithaga akauga no Muthoni no that's an advert Muthoni no I refuse. Call David for me. Call David we need you in studio. Come David wanyiraga toto. David, come here. You want to tell me, David, that this is not an advert? Is it paid for? Netsuageithia Rusaki wa Fresh Cast kuria Girigiri na mena mogithi. Owe hakuhe na kiria. Na borithi namba yake ya thimu 07000. Ane climax ya rwimbo. Ajoka makaga tutiraura nyimbo. Turaura cheni amwe na amwe. Hi, see you are igua. No, Muthoni. I said no. I don't want to hear that song on air again, okay? I'm going to give you an invoice. Can you bill her? I'm going to surcharge you. Yes, and just ask me. And I'm going to surcharge you. To stay así. Maraiga teini. Tutira nyimbo cio. Nyimbo cio itirathako. Leo. Nirona eka 14. Nirona eka 14 arabu hau thini. Nirona eka 6 ni ngeithi. Rwina advert. Oja. Content lead niraiga link here is invalid. Yes. But that's the truth. Kijana horia thitima. Omotino agoko. Ona ngiuma goko uthi uge Simon akata. Ati wathi kwira CEO. Mekirio. Na no nginya maheo right of reply. Yes. Na makaga mekirio ni undu wa gitumi kiriko. ABCD. Yes. Macokie. Wewe munene ri. Ugusaidi na muitu wina kugeithietie andu 50 kana ugusaidi na andu makurutagira wira. Aria marokaga o muthenya mathaa mana magatuma one indo. Wa broka erethora maziwa. Egate tutira ora jipo. Ne muresi mara kunegera niki. You see, by the way, nyimbo icio cia githori tigithanagia kuu thiini. Citikona adverts. Ora tutirarega. Ni advert iria iko. Martin wa raw material. Na indo goithia ni agoithietie indo na 1%. Yes, no ngenda kumukinyira namba yake 0722. Ai. Na thengio muno endiga thenge niguo kohiki wakwa wari muthaka muno ni rwimbo. Atiini othe. No atatu. Ni ari atatu guo. Mundu ka atiriri. Ukera Ngai akuhe favor. Witikirika is one thing. Yes. Ona. Kuhura ni another thing. Na kwi maundu maingi muno taru twina ndagika imwe. Ngihura ruboro ndagika 16. Ati mamuska. Ndagika na combination. Eyo mundu ahura rire na kura studio.
Nero ndagika 10 na kimumunyano ni kia ndagika 10 you got 13 minutes na niyo content break ndio na kaundu na gwika hari hari nikio ni tugeire tuhura wagikira waigua githako kamenya mundu ucio wacha maana sio mwere atiriri ate tutiraura rwimbo wana au kauge no oiga no nginya atwire na rwimbo wewe ugetwa kwesi ona hure na ndagiokekire he's busy we salute him adiwezi anayotumira macini ata kire kiaragia studio ale biometric nero kabe hare nginya turi kikori tokoro twauraria turenda kurira ate kia kameme koza kwigakara na kuhumuka gatonye no ni ithu turigetie kuhura tutirahura nyimbo no the most notorious ni kwigangara matihuraga kata arahuka no siasa riu ni marathukiria wakirumba nyari na ndahuraga na niongereirwo itha no kurira okana ithunguru na ngacibu handu athakiria andu nyimbo karuga meziyo andu mumwire uria mukumwe wira tumutangathire mumuteithie uria biacara iguko na indo ati matirahura nyimbo no menya nweciyo aba nyimbo cia sponsor boy thengie ndamenda kugeithio getumu ari gukutuka mu ageithio no ti mugeithie rwimbo ina huende ruthako ndageithia ndama mobile space ari akoko era brachi 045 o hare akuhe na busari andu aroga maganduthi na rwimbo ora tuara cubist wenda kunyua mai mafurana na marakero Yokohama they are reminding me if someone will go and report me to my dad at this age he will just tell me Muthoni get serious muturire one kumaniriria he will not do anything to me, he can't beat me. You are past beating. He can't beat me. He cannot even disown you. He cannot disown me. He cannot tell me change your name from Muthoni, my mother, to another one. Actually, the person who will be he will not say they did not call her. Ona mure himo sene no kuburoko. Enyo murenda kuulithania tabarĩra citũ ciothe tũtiraũra rwĩmbo na nyĩmbo icio nĩ tũracirutĩire mũnene tũramwĩra listen tathikĩrĩria mũnene taigua ndibati ĩrĩa ĩ hau bucĩrĩ 4 cirageithanio ha kĩrũmanĩrĩrio mĩkawa 3 nginya location cukuru 6 ona ndũratigithũkania nibs na dikan no menya kawaida ka advertisement rĩ cukuru itagĩrĩrwo nĩ gũbuatana no on top of that wĩte customer citũ shame on you ukamwĩra handũ ha time check rĩ nĩ ũrĩ mainagĩra andũ a sponsor time check rĩ nĩ njoya memerekia ciothe nĩ marĩ kũhũragĩra nyĩmbo ciaku nĩ waigua dikan ũrĩ hanaga tarĩ time check wĩigĩrĩire atĩ rwĩmbo-inĩ nĩ wageithio mũno nĩ Muthoni Technical College imagine atĩ njugĩte online nĩ ndayo marũa makwaga kũhũra rwĩmbo tene kĩo rainũkire nĩ ndayo disciplinary ya mweri hau thĩrĩ andĩkĩtwo you have not been playing songs Robert Saik Junior and the artists are complaining, especially Saik Junior. No, especially the music promoter, yes. Joel Mojebe. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ali munini ali na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe Nibs Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience iria tumete arutwa itu magacire muno. Guoko Nibs ni twikireire muno ugacirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. Nibs
nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ guoka nĩ tekinoronjĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka. Roshine Zinashara, Ginya Inya. Meet the indomitable team. Katonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Keiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kurembesha mboga. Amadi, mboga ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulizi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Jumamosi tariki 8 June. Kameme Kayoka Muigi na Kameme TV na Psych Junior Simba. Turakurehera Gatinoka Negegote hii kubwa The Concert Korea Roiro Chamazon. Hii ni kubwa The Concert igasharikio ne Psych Junior Simba, Jose Gatutura, Waithakawa Jane, Kajay Salim, Tony Yang, Simba Mzima, John Jagi, Nagyegi. Special appearance, Baby Top, Modoni wa Keruba. MCs Nekarago Amurai, Nagyegi. Koigira, no 499 shillings. Ate baba shop Wagathemba apewe supu moto. One MC Saiga. Ati I was there akipigwa kanyoyo. Hauwe. Sirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Embuta Kameme 92.3 FM Kameme Kayo Kamuinge. Thank you so much. Nitwetereire ciuria cianyu ni tondu ndagitari Dr. Maina ni akinyete gonko gukorwo agigucokeria kiuria na of course tugagicokeria aini acio maigano na ngatho ni gutuhe link tutiuma na material Mangiaga kuina meki ugo tungariria ki undu bothe mekika kwa wega. All things work together for good. You see, you told them now they're sorting us out there. Kwani mkubwa, you can't keep a secret. Of course. Ono getido gitwara ndeto. Acokeria murere ngatho. Ikurugama na ithe tondu rwakuga atiriri. And I knew they have sung rubbish. I thought so. Who is he? I've never heard of him. He's a new singer. You say Jay what? I know Samido. And he doesn't do that. You say what? You say kagosh, what? Kangaru? Ka what? No, I can't even. Say that again, sorry. Kangaru. Ka what? Kangaru. Joseph Kangaru. Kegongo what? Oh yeah. We love you singers. We know you are progressing day by day. Stop wanting to fly. Yes, It comes slowly. The newest songer who launched at Basse Bistro. His newest song has no greetings. Yeah. Did you notice? I've not noticed. Yeah, listen. It has no greetings. For sponsors. Yeah, he's not greeting even anyone. We are actually having no problem with greetings. Yes. You can't greet people for 6 minutes. And here we are playing bed. You sang 3 minutes. Yes. 7 minutes is greetings. And if you have to greet, be creative. Start with the greetings.
then sing. Ona ito tutagyoka guko twaje tu. Korea komothaine loud and clear. Wapa, thank you. Luton Market, we appreciate you. Good morning, good morning. By the way, you look mad. You start with the greetings, you give us tea, and then you say hi. Dr. Vaina. Kaya na atea. Niye dina kauru tokwa jana ngei. Ega aya ndo maratugire kuria monene nake munene aroka atwirari na ithu tukamageithia nani no arenda jona ngei. We started with greet word. And begin very water. Ati woka ajetie na basi ya vitali na niwoya insurance na NHIF ano raiwa murwaru ko kuheta ngima we ni andu itu no wega gwicokagia utangicokia ndungikura you can't tondu ru we taru building ya New Lumen Square it is a doctor's center ukona customer ile ngiro guthambio magego haria hawa kenyita haria hasarome kenyita ungiaga gwicokia ri ni ukuyuria kiuria exactly no ugicokia ugagitiga guthi kuria ndoci trist ukoria kata ukoria haria ni athi kumunene ni akuona you foolish ndeto icio ciuma cia riri ciuma cia ati nduna flash kioro ate wandika ate wathi kuhichara we mundu ni amba kwamba guthima kamenya niki era tora kwi munene na niki au idirira ki hau ona ugetiga wa mubulacira Ndo matige gutwara macira magufuraci kioro kuria nene they don't take you seriously in fact they don't ni ndo go take it seriously but your boss that level no ni akurigwo uyu mundu sio menyerete kumenyana na mushara wa mwisho wa mweri 50 million ndu waji kumwira rwiboro na scratch it's out of order ona atakiwe ginya studio riko ihana cia kuinirwo do to wito ni oikweli anyway na jone to kenyita niguo nima geithia muthikiriria nae hari ukiriri nani ajena geithia na namba ya muthikiriria ndakugeithia muno hari hothe ukiri ndakikuya kamu yes umuthi tunyite ndereti itu ya muthi true umuthi muthenya uria tucokagia ciuria na tugicokia ciuria ndu riu ni tuhotaga gukava wide variety ya maundu ugo ni ndakimwe encourage mu cokie murie ciuria yes na mutigakiuria nditu mu turire cingicokeka tuhota gucokeka yes karibu sana thank you so much ni Joshua ni nyingi muno ni tuguthie na ihenya ciuria ni nyingi muno makiria Blessed Hunter andika hawajui chain of command sasa watajua unajua no githie office ya president kuga atehe mundu wa procurement urarutire ihu I suspect. Oh my God. See you are okay hana ihuria mundu na kuruta. No. It's not part of the business. Hata Muthoni ana post akiwa amevaa nguo ingine. Oh my God. No. We need to be a bit serious. Aterere daktari. Mimi nilienda scan juzi. Naambiwa niko na cyst in the cervix. Alafu nikaambiwa niende nifanyiwe cervical biopsy. Juu doc alisema ikiguza cervix inatoa damu. I have been trying to conceive for more than 2 years now. Should I worry about that? Naitwa Caro. Yes, Caro. Tika kawaida uko na cyst ovary-ini. No ni hori to cyst tuko tunini na tutiko na thina na hanini tuonekana mbica-ini tunyimu tunini muno na tuko twa muciarire ugo tunyimu twa muciarire tutire thina na hanini na ati no ko ikuhe thina no agikoro cervix yaku ina thina wa ati yahutio ni raura thakame ni yagirirwo gukirorwo ni kikiuru na cervix yo tondu yo ni cervix ndwaru he kindu twitaga cervicitis
na cervicitis ni kuga cervix yaku ni ndwaru ngothi ya muromo wa nyungu yo ciarire wina gathina na cervicitis ino no ithio guo no itwike ti cervicitis ni cancer ya cervix ito cancer ya cervix thiko ici ni nyingi muno uguo aiko cervix yaku wina gathina ni wega irorwo to muhaka wambe utengerere gwikwo biopsy ni wega wa ndagitari akorore ogo ni wikitwo pap smear ni sawa ogo ndwikitwo pap smear ri ugikwo pap smear wicia hau ni ho kiagirire ni kwajiriria all right hi doc hi Muthoni na doc hello to you uliza doc ni shida gani kwangu juu kutoka mwezi wa 8 hadi 13 no receive periods ikaenda 5 days and from that time sijaipata periods tena. Nimepimwa pregnancy na iko positive na natumia zile pills za 21 days za family planning. Osho ni atuchanganisha mwezi wa 4 mwezi wena kuma mwezi wena ndaliona kahida date 13 niguo receive periods ciake cia mwisho cigethi 5 days na kuma that time ndaliona periods ciake and we in June the 5th no hakuga tena kilo pregnancy test ya tuka positive kana au gata nimepima pregnancy test iko positive inafaa kukuwa negative arakiuga ni arakiohire nda na ni aranywa pills cia 21 days pills cia 21 days ri ugikona ni uranywa pills cia 21 days uria ciagereire ni hinya muno kuohanda no riu hau ni ho andu makiriganagirwo ati wagoro ni urenda kutumira pills cia family planning no muhaka wajiririe thiko ithatu thiko ya gatatu thiko ya kana aiko ni packet ya mbere urajiriria ukimeria thiko ya gatatu ya kana kahinda gaku kajiriria na ugakenywa pill o muthenya kana muthuri ekuo kana ndari kuo ukanywa gafurugutuka o muthenya at the same time na no muhaka ukorwo imenyereire ati nduri na dawa ingi uranyura kana mathina mangi ko he kindu kiraguthumbura mwiri ni uratahika ri no nywe dawa iria ni ukorwo no ametahika ko he mwiri waku wina thina na ni urathi kahinda kahuthuri ni uraharwo ri na no anywa dawa iria ri dawa ndigukorwo aingira yothe thakame-ini no muhaka ukorwo kimenya onogo no anywa dawa no kahinda karia kagiriire ri nduri na dawa ingi uratumira cingituma i-cross react na dawa no ranywa ya family planning kana nduri na mathina mangi mataru kuira gutahika kana gukorwo ugithi kioro kihuthu u ati dawa ndirakorwo na kahinda ga kuingira thakame-ini na aikono wanywa dawa na njira na mutaratara uria wagireire ri ndwagiru no gukorwo kiohanda no andu aingi muno manyuaga dawa meciria umuthi ndanywa rucio ni ndariganirwo muthenya ucio ndari kunywa ni ukuhanda na ndreciria uguo niguo gugithiete niguo ciokite so she's pregnant ucio reke kuwenda kuwanda sweetie and all the best ugatwira message hatugacogia kana kindu kingi tungiuga haha ni atiriri ungiohanda na ni uranywa family planning iri ndwagiru no gukorwo na wasiwasi ati family planning ino ranywa ni athukia nda yaku acha nda yaku iguthio na mbere no ria agireire kire wagiru no gwika ni gwitigana na family planning iyo tondu kire na bata nayo ndiri na bata mwiri-ini ringi no ndwagiru no gukorwo na wasiwasi ati tondu ni uranywa family planning riu ona ni uguthi gwetha ni ukuruta nda hatire bata ndeo igukura na njira iria yagireire na family planning iyo ndingithukia ndeo ona hanini. Very good. Hello daktari, mimi hutoa smelling discharge tena imeshikana ya white na inanichoma, nauliza kama kuna shida. Kuna shida kubwa sana kwa sababu unatoa hiyo discharge na sio kawaida. Na sio kawaida. Mundu tociagiru ni guthie thibitari athuthurio menywo discharge ino ya hoitira umare ni ya muthemba uriku niguo aheo dawa iria ciagiriire he kamutugo andu mamenyerire ga gutengerera pharmacy gathi ukaheherera ndio ni makoro makigua guoya kaheherera muiretu uri ready hau ga pharmacy-ini ati uri uraigua nake akaingira na hau thiini akorehera tufuru gutaga kwira tumira tuthiku 2-3 ugu ndugukorwo witeithitio ona hanini thie thibitari ira ndagitari uraraigua ni agukorora na kuu thi ni akuona kiria kirauma ogo hena bata ya gutwara laboratory ni agutwara laboratory na ni ukuheo dawa iria ciagireire no horo cio kweherere. Right, I have suffered from endometriosis. Yeah, you know, mwiritu another same problem. Mwiritu na gathina gakara hurukire. Yeah, fire mama na Ngai muhe kihuruko gitathiraga no Ngai no agugiteithia we uria kiuria kiu and then
adenomyosis since I was 13. Oh my God. I'm now 51. I have had about 7 surgeries in total. And also my ovaries cause of ovarian cyst. And finally I had a hysterectomy, which also caused me to have fistula since the bladder and intestines were infected. My God. This was repaired, but I still feel sick every month. Can the disease continue even after hysterectomy? Hysterectomy ni kuruta nyungu ya uciari. Vasectomy ni athuri. Vasectomy ni athuri, ni kuruta mikiha ya athuri. Ino nayo ni kuruta. Hysterectomy ni kuruta nyungu ya uciari. Na akorwo wina thina wa adenomyosis endometriosis ri na no aruto nyungu ya uciari ri akorwo thina urari endometriosis no nyungu ya uciari irari na thina ri thina ucio no akweherera. No akorwo urari na endometriosis and adenomyosis adenomyosis yori ugakorwo ati murimu ni umete nyungu-ini ya uciari igathie ku affect kundu kungire taruto ni aruga mara make ni manyititwo nyungu ya mathugumo muhuko wa mathugumo no anyititwo ugu ni kuga EOT adenomyosis theri iyo ni endometriosis na mundu ena endometriosis ri kuruta nyungu ya uciari ika kuigana mundu tucio agiru ni kurutwo nyungu ya uciari na arutwo ovaries cieri matumbi kuria matumbi maumaga wona arutwo matumbi ri nyungu ya matumbi na arutwo uterus ri mutumia ucio aigagira menopause hau na wona waigira menopause ri uhoro wa periods ici cirauma every month kuria citagirire ri uhoro ucio ugakorwo no wathira no ruona wakorwo no wathira thina ucio ri tondu ndirona taugite eketwo nginya ici and also on my ovaries cause of ovarian cyst and I finally had a hysterectomy. Niguo ndirauga ovaries akirwo operation ni undu wa cyst no strike ni cyst cietagwo endometriomas na aiko arutwo endometriomas cyst ici na ovaries igitigara gutiri guteithika ateithikire kunene ugo agiru no gukorwo arutitwo ovaries cieri na akarutwo nyungu ya uciari arutwo ovaries ni hau niho cyst ici cia endometrioma cikwehererio wona arikio guo ri he tutaandu makiheagwo to guteithiriria na kuu thiini gutiga gukinyitana muno scars ici igituke huthu niguo kiundu kiu githie kihuthite no mutumia wothe ona aigira menopause ri uhoro ucio ni uthiaga uthirite riu kiria gitigaraga ni irema ito na kuu thiini ni kwa tinangitio kana ni kwa twikite ni gwathukitio ni murimu ri irema icio igakorwo ciri oho no murimu guo mwenyewe ri wakorwo no amweherera exactly. All right, koguo nitukuhena namba ya thimu na nijui no ugwiteithika my darling. Continue fighting on. Kuria mwena wa Facebook ndirona Lucy Nandia. Mimi I've not had my periods for the last 2 years. But lasato zilikam zikiwa black in color na kidogo sana. Not that sijatumia any family planning in the last 3 years. Kindly advise me. I wish ni atwira ena miaka igana. Lucy, just type your age. No, ugena mundu ni ka makiria mieri 6 atari ona kahinda ka mweri ri na ndaratumira family planning yo yothe. She's 29 years. Ni possible akoro ni igira kindu twitaga early menopause. Weko no period ciathira. Oh no. Ona na 29 years. Oh no. Ni huthu akoro ni igira kindu twitaga early menopause. Is it irreversible? Early menopause unfortunately reversible. Oh no. No ru ni agiru no gwikwo guthuthurio. He test agikwo itagwo anti-Mullerian hormone assay. Agikorwo anti-Mullerian hormone assay ni gutwira for sure kana ni menopause aigirite kana ti menopause.
agikagwo test yo anti-Müllerian hormone ri ni aguru nukuhurwo bica twitaga transvaginal ultrasound na transvaginal ultrasound ni kuonania ovaries ciake uri hiana agikwo transvaginal ultrasound ni mundu oramenya wega ri ni akuhota kuga kana ena kindu twitaga ari gonadal atrophy ikuga ovaries ciake ni ciarega kuruta wira na miaka ndikinyite uguo agikwo test icio ciere ni akuhota kumenya wega kana ni menopause kana ti menopause kindu kingi kingituma mundu akorwo periods yake ni ciurite na ndaratumira family planning na ti ati ni kuha ohete ndari ni kindu twitaga endometrial adhesions. Icio ni ndu endometrial adhesions ni nyungwe kothi karia ga thiini ka nyungwe yo ciarire gakorwo ni kanyititwo ni irema irema nicio twitaga adhesions na irema ici ri no ciuke ni undu wa maundu tofauti ringi na ringi ni guthambio thambitio uria tumia mathambagio nda agithambio uru ukitwikana ku thiini ni kwanyitana but commonly ni infection na infection iria yoikaine muno ireha thina wa endometrial adhesions ni TB. Murimu wa TB ni unyitaga nyungu yo ciari na murimu wa TB unginyita nyungu yo ciari haria mwana agiru no gukorwo agikurira ri ni kunyitana hanyitanaga na hanyitana ri gwatuika gutiri undu ndungikuwanda ona periods cio cienyewe ri itingihota gukorwo igithondekeka tigata kuma ugakorwo mutumia tocio ne araikara atari na periods on hanini uguo ni uhuthu akorwo one of the two either the early menopause kana endometrial adhesions. Na early menopause niwe ni agwikwo test yo itagwo HSG na ndingicenjeka ino ya early menopause ni agwikwo test yo itagwo TVS nayo tureta anti-Müllerian hormone ino ya endometrial adhesions agiru ni gwikwo test itagwo HSG. Is it treatable? Hysterosalpingogram agikorwo thina ni kunyitanite na ku thiini ri kaundu kanini ku ni guthia kuria kunyitanu ri gukahingũranio na akiheo dawa gutikanyitane ringi na periods yake igastimulatewo na agacoka raini agikorwo ni early menopause ri hawetiri undu munene ungigithia na mbere maundu mothe ni mangai nitukuhena namba cia thimu. How expensive is it to do those tests? They are not expensive. Okay. Ogo ni kaundu tungimucangira haha sikundi rucio no ke gwaku ti ati ni eguthia kwendia broti ni kaundu kanini ndagiethe namba ya Stacy haha tukurute wira ucio exactly tondu riu ni tukiambire twakigia stress ndagitari kurio ni nda na kuimba na ni ndiraharwo maita maingi ni thina uriku ni ucio ndiui nitathekagwo kurio na nda na kuharwo na agire ni kuona ndagitari wa nda mirimu ya atumia uguo riu mundu angiuka horo wa ni ndera muturana ni araharwo ri icio nyendaga onekane ni ndagitari specialist wa mwena wa nda. Very good. Mimi nilienda scan juzi. Okay, let me take this. Down here a bit. 422 wekera pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihitukinie BCLG Kiamama Kirogam JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Koni Wathoita leure thini wa kwegagara ni umuthenya wa Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM.
wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagira wiru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga ndũiguanagira wiru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe nĩguo kwĩgwatĩra wendani taskiza tune ya kũhihinya *860 *378#. Thank you so much. Nĩ twacokereria na ndagĩtarĩ Dr. Maina nĩ ciũria aratucokeria na ciũria nĩ nyingĩ mũno koguo nĩ tũkũgeria gũkava o ciũria nyingĩ o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩteithĩka. Mũirĩtu ũcio nĩ iga nĩ ekirwo HSG na ĩgĩkorwo ĩ sawa. Angĩkorwo nĩ ekĩtwo HSG na ĩgakorwo ĩ sawa nĩ ũhũthũ akorwo nĩ menopause ĩraingĩra na korwo no agĩkwo test icio ingĩ igĩrĩ ndagũkorwo ndauga-rĩ ĩtagwo transvaginal ultrasound na anti-Mullerian hormone assay. Yes. Icio cierĩ nĩ igũtwĩra kana nĩ mwena ũcio ũngĩ wa menopause agĩkorwo akĩingĩra. Wow. Mercy Tash kuria online. Hi doc, I'm 19 na akipata mtoto aliraruka hadi njia ya choo. Is it possible kama anaweza rudi sawa but now she's in control of the long call? Kule undu rimwe na rimwe mutumia akigĩa mwana-rĩ mwana kĩogo kĩa mwana gĩkiuma gĩtaroraga nyina na no gĩtarore nyina mwena wa na thĩ na thutha kana mwena wa na mbere. Most of the time mwena wa na thutha nĩguo ũtuĩkaga affected. Ũgakora atĩ njĩra ya ũciari na njĩra ya kĩoro nĩ cianyitana ciatuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩ haikorwo mutumia kĩmaka no reke tuge ũhoro wa mati atĩ nĩ ũndũ mũnene tondũ no gwĩthondekwo ithondekagwo na ũngĩthiĩ ũthondekwo wega-rĩ thĩna ũcio no wakweherera kĩoro nĩ ũkũhota gũcontrol tondũ sphincters icio cia njĩra ya kĩoro nĩ igũkĩoneka harĩa citarũkĩire igatumwo na nĩ ihonaga wega na njĩra reconstructwo na mũndũ agagĩcoka ũrĩa agĩrĩire. Ũguo mutumia ta ũcio na atumia aingĩ makoretwo na mathĩna ta mau matiagĩrĩirwo nĩ gũkira aca magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mone ndagĩtarĩ magĩkwo kĩndũ twĩtaga reconstructive surgery na ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ igũkorwo igĩtũmĩka mawĩra-inĩ ta mau aca. NHIF nĩ ĩrũgamagĩrĩra NHIF ni kũrũgamĩrĩra especially thirikari nyingĩ cia thirikari kũruta kuguo nĩ kũrũgamĩrĩra. Dimash athikĩrĩria kwa ndĩrathiĩ ũguo behind the camera ngerwo matirenda kuoya NHIF koguo is high time ũrĩhe magana macio 5 kana 3 cia gĩikũrũka. Exactly. Mimi nagonjekaga UTI infection kila mwezi nikimaliza periods. Ni shida gani please? Naitwa Maria. Leo Maria no wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra nĩ atĩa ũiguaga. The signs ni hawigua UTI no tondu kira gĩtũma njuge ũguo nĩ tondu ndanakorwo na andũ aingĩ mũno marauga ni UTI no ĩtathiraga no wathikĩrĩria mutumia na wa muthuthuria wa muthimari wakorwo na UTI winayo. UTI nĩ kĩ? U ĩrũgamĩrĩre urinary, T ĩkauga tract, I ni infection. Ugo UTI ni urinary tract infection. Urinary tract infection turarĩrĩrio kĩ? Kamferethi gaka gakuruta mathugumo mũhuko wa mathugumo mĩberethi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta mathugumo kuma higo-inĩ kũreha mũhuko-inĩ wa mathugumo na higo anyita ĩyo nĩyo urinary tract. Kuma higo woka hakia dada kamferethi gakuruta mathugumo higo-inĩ nginya mũhuko wa mathugumo gagetwo ureter. Woka mũhuko-inĩ wa mathugumo tukaita bladder na kamũberethi karĩa karutĩte mathugumo kuma bladder nĩmo makiuma gagetwo urethra. Iconic infection nĩ njĩra-inĩ ĩyo-rĩ ĩyo nĩyo twĩtaga urinary tract infection. Yes. Most of the time infection ĩno ĩkoragwo
iki affect haha thi kamuhuko kau kamuhuko ka mathugumo na kamferethi gaka kanini kararuta mathugumo nja na dalili cia UTI niki guthuguma maita maingi guthuguma ugakora ni tucirecere twa mathugumo matirauma mothe atire mathugumo enamo ni tu mathugumo tunini wa thuguma nyitirira hau ndagika imwe niguo tugwika biro imwe kiingira na ndirakenio muno ni athikiriria NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neva Vita Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Superhighway Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you so much. Nĩ tũgũthomera mohoro nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũheo dalili icio cia UTI. No gũthiaga kuuga nĩ ndĩracokeria mũthikĩrĩria ngatho tondũ rĩu nĩ atuĩkĩte very serious. Nĩ arahota balance tea na ũgima mwega wa mwĩrĩ watho Friday by shoot by love you baby yes na gĩcambanio. So I am so grateful. Thank you nigetha tukahota gutharaga tu maundu tunini ungihotire guthara maundu mari oraigwa haha no uge oigwa at 29 mundu no akorwo akigera menopause ugathoma kaundu riu tugacoka riu tukaingira kuria tugeterera tea master tukurugia itha tucokererie na Dr. Maina no wega gugithikiriria tondu you never know no mundu ri jamba no kwa wina dalili na nduroi umuthi ni uyu yes ucio ni ucio ngi but you're going to have an idea ya kuria ukanjiriria utanzia wapi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arathire mũrũ wa maitũ na hĩndĩ ĩrĩa twathire kũmũhaicia nduthi ngĩona nĩ ahora ndiri ũndũ nyonaga mũnene. Tumeomboleza Ndwati zaidi ya wiki mbili. Tutikwenda ũhoro wa takataka icio rĩngĩ tũrĩ arakaru tũtaikaria gũkũ gategi. Ici nĩ bunda 200 gũtirĩ ndĩ mũndũ angĩnjiguithia bunda ici igũtwaragwo ithiĩ ikenderio andũ a Nyandarua. Twacima nyũmba gwitũ rĩ gũtikarĩkaga nĩngĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Prime Cabinet Secretary hamwe na mutongoria wa Azimio gutanywo kurekereria ndomereri ya hamwe na arimi a ng'ombe mwena wa Nyandarua kugunĩkana mbegũ cia AI. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga na Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ matanyĩtwo kũrekereria ndomereri kũrĩ bũrũri ĩgiĩ kĩhĩtahĩtano kĩa Odinga gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Africa AU. Erĩ acio matanyĩtwo gũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtio gũkinyĩria rĩu na mwerekera ũrĩa ũkũiyũkio mĩto-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ ayũkia gĩturwa kĩu. Mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ kĩa East Africa marĩa maranyotera gĩturwa kĩu nĩ hamwe na Ethiopia na Somalia. Eri ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ĩno nĩ iratanywo kwambĩrĩria kũhe arĩmi mbegũ cia ng'ombe cia AI na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na mahiũ ma grade ya igũrũ marĩa mangĩruta iria rĩingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni aratarĩria.
Kauti ya Nyandarua nĩ ĩmwe gatagatĩ ga kauti ithatũ iria irutaga iria na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, no arĩmi makoretwo makĩamũkĩra mbegũ cia mahiũ itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria thirikari ya kauti ĩno yanjĩrĩrie mũbango wa kũmahera mahiũ mao mbegũ cia AI na thogora wa thĩ. Kwa sasa mbegu ya AI ile huwa tunapea mifugo ina cost 1,400 1,500, lakini gavana Badilisha ako na mpango ambao itaanzishwa in the next 1 week ya kuhakikisha wakulima wanapewa AI services with only 400 shillings. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Engineer Peter Karanja ugĩtĩo nĩ mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra mbegũ ikinyanĩirie ikĩro o ũndũ ũmwe na gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mao maramũkĩra mbegũ kuma kũrĩ ng'ombe iria ingĩ kana ndume. Hiyo itakuwa ni njia moja ya kuboresha ukulima wa maziwa hapa Nyandarua, na ili tuweze kuregain our position in the market. Na njia mzuri ya kupeana chakula mzuri ni kupea wakulima mbegu ambazo watapanda kwa mashamba yao ya Super Napier grass. Super Napier has been tested. Karanja ugĩte mwaka twerekeire wa thirikari barabara nyingĩ kauti-inĩ ĩno kuona nĩ irathũkangirio nĩ mbura ya munĩko nĩ igũkorwo igĩakwo werũ. Barabara ziliguzwa kidogo, tukafanya pande zingine, na mzee pale akasema zingine zilibebwa na maji. Kwa hivyo zile ambazo kidogo ziliharibiwa, mheshimiwa na kuhakikishia kwamba tunapoanza hii bajeti nyingine bado mashine zitarudi upande huu na ili ziendelee kuimprove hizo barabara. Huko ni kauti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Maobitha a borithi nĩ morĩtio gwĩka ũthuthuria wa naihenya na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũratemangire mũtumia wake itũũra-inĩ rĩa Kĩondoe mwena wa Teto Nyĩrĩ kaunti kana mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũringana na mũthuri wa mũtumia ũcio atarĩirie atĩ mũtumia wake araumaga mũgũnda rĩrĩa kĩmaramari kĩu kĩramũtharĩkĩire na banga na gũtiga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ na kũrĩa aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Nyeri PGH. Mwandĩki witũ mwena wa Nyĩrĩ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩ aratarĩria riboti ĩno. Mutumia wakwa akiuma mũgũnda akora mũndũ ũkũmwĩhithĩire handũ kahũa-inĩ na mũtemenga kĩongo maita ta 5 kana 6 acoka akĩmũtema guoko. Mũtumia ũmwe kuma itũũra rĩa Kĩondoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Referral thutha wa gũtemangwo mũthĩ wa ira nĩ mũndũ atoĩkaine. Ti-itherũ nĩ nyonire biũ mũtumia ũcio nĩ auma mũtemange tondũ nĩ agũtemetwo mũno ngingo na nĩ kĩroneka gĩtoi kĩu gĩtiuma na ũndũ ũngĩ muoroto wakĩo uma kũraga mũtumia ũcio. Kũringana na Simon Wanjohi Mũrage mũthuri wa mũtumia ũcio atarĩirie kameme kayũ ka mũingĩ atĩ mũtumia wake ndarĩ akorwo na ngucanio na mũndũ na ũguo akoria maabitha a borithi kwĩhĩka ũtuĩria. Na tondũ nĩ handũ hehithĩte na njĩra nene mũno gũtirĩ kũragĩa mũndũ kwĩyumĩria kuga nĩonire mũndũ ũcio, ona gũtuĩka nĩ tũrageria gwĩcirĩria ũndũ ũcio ũgĩkorwo umĩte nakũ. Na njuge atĩ nĩ ngũkena mũno na no ngene mũno kĩhoto kĩa mũtumia wakwa gĩkĩoneka tondũ ndarĩ ahĩtania na mũndũ ona ndirĩ ndaigua acokanĩirie na mũndũ. Ndeto ĩrigithĩtie mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩondoe makiuga kuona matiramenya kĩmaramari kĩrĩa kĩragerire ngero ĩyo kana kĩrĩ na ũgima mwega wa meciria kuona onao maraikara na haho. No twende kũhoya honge citũ cia ũgitĩri kana arĩa megemaine na ũhoro wa security magerie gũkinyĩra ndeto ĩno na nĩgetha gĩtoi gĩkĩ kĩikio ngono na nĩgetha gĩtikae gũtuĩka thireti tondũ ona rĩu nĩ thireti harĩ ũgitĩri wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩondoe. Nĩ kwagĩrĩire ũndũ ũcio wethanwo na kuo mũndũ ũcio wĩkire kĩĩko kĩu nĩ tondũ hihi no agĩkorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na meciria mega na no akĩgere ngero andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũũra rĩa Kĩondoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na mũingĩ hamwe na atongoria nĩ marendekithia ũthuthuria mũhinyu ũtabanio nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacharia gĩcigo-inĩ kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mũgwara atũmenyithia. Mweri wa kerĩ mwaka o ũyũ njobi ĩtakinyanĩirie ikĩro na ĩrabithũkĩtue na kũigwata ũira nĩyendirwe na njĩra ya kĩriga kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamaciri ũndũ wakorirwe ũkĩgegia mũingĩ na Njinaro Jamumo nĩwe spika mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Njohi nĩyokire ĩno yoragire andũ 23 nĩyokire ĩkĩrutwo thĩinĩ wa station yoro ĩyo ĩgĩtwarwo ĩgĩthiĩ kĩendio ĩkĩnyuo nĩ andũ na andũ arĩa marutire wĩra ũcio ndĩreciria nĩ arĩa marutaga wĩra kũndũ kũu na gũkĩoneka arĩa senior police
police officers yara magikiro kia iguru aingi ni mathamirio no kuri aria nini matigirwo guku ni mwiciriria wakwa ni ati acio matigirwo nio maroka makagwatia ayangi murimu wa kumera guku mbeca ciunganagio atia na icio na itaumite meciria ni mamuingi mwikuiro anjuragano uria ni raia wa Uganda arakorwo akiura na njira ina kiriga kuma ceceni-ini o ino muthiani wa kiumia kibetoku ore njobi youmagario ya kuragana uguo noguo mwikuiro uyu turona ni aroumagaririo Jamumo no uria no MCA wa Mutithi riu arendekithia kuthuthurwe niki gikoretwo gikiria kiria kingi ceceni-ini ino ni ugutigirira ati ciiko ta ici itigecokera ringi matukuni mokite ni ithu tutakiri save guku akothigari ni mo maraumagaria mwikuiro ni mo maraumagaria expert riu tugucoka kuona thigari riko ya Land Rover ithi ciendi ona wingu ni mekwendia ona micinga ni mekwendia na nikio turera Kidiki tukeheria ati aya nene otigia aya nini nginyo akorwo kwi mundu hataga kuborithi kana twaraga failo ino ya guku kia maciri Kidiki ni Kenya mwita complete overhaul ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Riboti ya Richard Mugo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi mari gukinyira cihanda thaa 7 ni ngatho gukorwo ri mitambo-ini ya kameme njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwaura wa Wanjiko. Yes. BBT ni aria Kenya mbegu geithie ni hikanite na kiuria. None ndamenya niki tumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi ciothe onene wa Yesu oroka na njira maria Raila na ma DVD ni mariria bururi ni makorwo maria nguhupu ni njanjo cia na maratwira ni maretha riu ri I will disappoint you tondu uguo tiguo kore nigutarania horo ndauga uri ngiciria mundu mugima wina hakiri thano mundu wi muo mundu wi bururi uyu kiringe expect breaking news arenda gutwira tondu gujirite ni maratanywo kwariria raia no riu ndagike yo riu nda hindi yo ndi haha ngithoma ri niguo Raila akorwo akiaria tugukitariria horo wa maundu ma AU ni we na itanya ria kuhuranira giturwa kia AU ta muikarari gite akwe mbeca turare ngo cigotiri ingikana akondaga igoti already riria ukirengetwo ri no mwaka rigitumike campaign-ini yo tondu thirikari no iratongoria campaign ni sponsor na no campaign ikire ni mbeca koguo umenye ni ithuĩ turake mu sponsor riu aroiga tugwitararia haria magikinyitie riu ni ndaniriire na ni urakimenya thirikari ni ikoretwo igitacukia makinya ma guthii mabururi matiganite guthii kwaraniria na atongoria kou gwetha kunyitwo mbaru ini ona ni ndona 411 haha Raila to face challenges for a seat February turaheo ndeto cia February 2025 ndure ithi thaa ici nwamenya ni campaign ni riu koguo githurano igakorwo ni muone wa Ngai neke tukimendithirie maundu mega niguo okay sawa hau mwana ndungiukonda kuongerera wigie mohoro ti wigie mohoro ndaigua no atumanirwo ni munene Madavadi ni aria prime minister ndimenyete kana ni akorwo aria ni nguthie kumenya riu metha-ini ya mohoro na ndikimenya iko ni aria agweta atia Kenya is good riboti tutanauma nake yauma kuri munene itanoriria athikiriria kwa ciuria iria ciramagia ciuria serious risk cia muturire ndiakihoya ndigikuruhanio hau riboti-ini yo nawe ukwendaga atia tondu munene ni aria Stacy nyuma kwe Devi wanyina gatoto content lead ndamwira ndi muhutu ajira atiriri Siusikie ndiko na mambo nyingi hapa za discharge nini ni serious ni odo serious okay iwajira atiriri njuke ngwire atiriri ndi muhutu kama unaweza niendea KFC unafaa kuolewa na Raila uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi ugikorwo wi no ndu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 de haria chef Gathemba hakuga it's only that tuko na mgeni na tuko live
ungekula slap. Imagine ando ni arwaru guku mundu aretia nguku. Raila batuhe breaking news. Kuria magoti mamukinyitie maria turarogotwo turachanjo nginya mugate na ngari yaku wagura tondu thirikari irenda uthi uguta thuraku ndagura ngari mara kana ndiuma honyi mana hadevi no nginya uchanjo igoti mugate ngari mutu nginya mutu macio ni mendekithia mbireci ma IMF yo ti triple icio ikariha kukiria siasa cia Raila yaguka kumenyithia fellow Kenyans kuria makinyitie na Kestisi ari na thina wake no amuigua na ndagitari haha tondu nguku itirata ndagitari no hario tari ndagitari wa mutwe ningia kwira twire psychiatrists ona Raila atia Mudavadi atia ego andu acio na niguo matumenithania Mudavadi na mundu ucio menake na Stacy na riu ciuria cia muthikiriria ndagitari Raila atarona gite kiria ni 2025 niguo akona kila kia UN. Excuse you ndagitari tuma dalili ni cia UTI no twambe twaririe dalili cia mutwe cia mundu ajiriria gukua hotena oni ahutaga mundu ina rio tondu ne aretia nginya andu aria angeirio nagoka gatagate wa news kuhe ndeto icio. This is very serious. Ugo nake ni agirirwo ni kuona ndagitari urio. Yes. I support. Akirorwo nigetha mbie prenatal tene. Koguo mundu ta kuhe treatment no Raila na Mudavadi. Acio reke digane nacio. Acio tukumatuma kuria andu marathana matumago magathimwo mitwe. Tucoke hari dalili cia UTI. Dalili ni cia urinary tract infection. You know you can't mock Kenyans because there's a God in heaven. Reke tucoke hari dalili. Reke turute wira wa Ngai. Niguo tugwika. Dalili cia UTI tuteithie muthikiririo cio. Tuga kindu kia mbere. Ni gukorwo agithuguma maita maingi ni urathuguma nginya utuku ndungikoma ni urauma maita maingi guthuguma na ringi wathi guthuguma ugakora no tuciricire twa mathugumo tunini ukarigwo na tukaragia ni undu ki na tumathugumo tu tuoka waigua ni hende urenda guthi gwiteithia ri ukaigua no muhaka utengere atha ici ni ukwithugumira tugakorwo ni turagutengeria kindu twitaga agency ogoro ti uguo ugakorwo ni uraigua ruo ugithuguma either hindi uraruta mathugumo kana warikia guthuguma wakorwo ni uraigua karuo na kuu thiini icio ni dalili cia urinary tract infection uguo mutumia to auga ni akoretwo na urinary tract infection itarathira na yukaga every time ri ni agire no kwiyuria kana icio nicio dalili iria akoragwo nacio ogoro nicio ri agithie thibitari arorwo mathugumo make moneke ni kikiuru tondu rimwe na rimwe atumia after kugia kahinda ka mweri ri ni maheaga ni undu wa pad na pad ya mucina guku njira-ini yo ciari akameta ni urinary tract infection na guthi haria chemist-ini dawa over the counter akero tutu ikira na kuu thiini na tutu merie ogo ti uguo ugakora ni uthaicirwo gicindano gicindano ndu mendete muno guthecwo na kuu icagi-ini gitagwo ceftriaxone ati ni UTI ceftriaxone ugathecwo thiku ithatu ku ni guthukagia dawa uguo mutumia tocio ni agirwo ni guthie wega guthuthurio amenyeke thina wake haswa ni uriku ni aguteithika. Thank you. Tuthiete wega ni ngatho guku ni gwa kameme kau ka muingi twina Dr. Maina the gynecologist agitucokeria kiuria Garuya Junior King of Kigosho ni ndirakuona wi kuria live on Facebook ndeciria kiuria giaku ni wikirite tutigukugweta Hi Dagitari Emodhoni and Gathemba. I've been having a lot of itchiness in my private parts and can't hold the urine for some time. Could I be having a great problem? Tumathina tuingi twa kuigwa mwithwa na kuigwa ni arimo ni kunyitirira mathugumo ri most of the time tutiko twi maundu manene tungirorwo na turigitwo na njira ria yagirire ri ucio ni thina wa gukorwo utaguthumbura na hanini thina uka agiko ni umaireirie ugakora
ni urada kumenyera kamurimo kawugo ne ugathi ugo gatwike ringi ni gatwika kindu gitari kiega no aiko ni ure shugana ni ure rora ri na wona gatuma thina tu gathi ukona ndagitari ri ndogi nuko ndu munene ona hanini asha daktari, I'm 60 years old on menopause. Sometimes my vagina feels like it's swollen and dry and on the surface nasikia joto nyingi. This happens like 2 days in a month. Is it normal? Aiko ni akinyite menopause ri njira yo ciari ni korogwo ina tumathina twayo kumagara na kuigua ta kiurugari ta kauguo. Yes, it is normal. No aiko ni kaundu karaguthumbura muno ri ni kuri dawa mutumia tocio agitumira cia kwihaka estrogen creams na cia collaborate na agikorwo ni aratumira dawa icio ri unless hako hena thina ngere kiundu kiu ni kiaguru no guko ikimweherera. When I'm having sex I feel pain. I feel pain on my left leg when even in bed. I had copper T but was removed 3 months ago. Shida inaweza kuwa ni gani doc? Ucio ni mundu agiru ni guthuthurio. Arenda kuigirira copper T yo. No koiro. Arenda kuigirira koiro. No koiro tio ina thina. Na ni akiuga wega nginyona ri arutwo koiro yo ri. Gathina kau no gathire na mbere. Mutumia tocio ni agiru ni guthuthurio hamenyeke ruo ruru ri ruma nako. Ni indo nyingi gituma mutumia akorwo na ruo hindi ria megwataniro-ini. Thina no korwo wi nyungu-ini yo ciari. Thina no korwo wi muhuko-ini wa mathugumo. Thina no korwo wi ovaries-ini hakorwo ringi hena kindu kiranyihinywo ovaries-ini yo. Kana thina no korwo ringi ona ni irema agiteregia kigia mwana kana agikwa operation na kuu thiini. Ugo mutumia tocio ni agiru ni guthuthurio wega amenyeke ruo ruru ri rurauma haswa. Na thina pia no korwo njira-ini yo ciari yo nyene. Koguo thina ati auge babe wakwa akoragwo akuite gukua. Asha. Uria mutumia akoragwo athondeketwo ri gutire muthuri munene gutire muthuri agitwika atio ni muthuri munene kuri mutumia. Gitumi ni tondu atumia ni magia ciana. Nikigate barara. Ni marenda ati moka ndagitari mundu thomete miaka 15 oke kumwika massage. He's a professional. Yes. We are not here to soothe you. We are here to treat you. Ate hebo ndo ya kihura githuri ugu ate mimi nataka kuwekwa ring ni venye niko shakameta. Utiri undu tocio? Utiri undu tocio. Help these guys please. Uyu ni kumwona kada. Free consultation. Mutumia ni obetwo. Uria mutumia akoragwo obetwo ri gutire muthuri agitwika ati ni munene kuri mutumia ucio. Tondu gutire muthuri uko munene gutire kiga kia muthuri kiko gikinene ukira kiko kia mwana. Guys, it's getting serious. Stacy order KFC. Adwa meda kupashwa on a commercial break. Exactly. Koguo no gukorwo kuna mathina macio mangĩ wagweta. Ni mathina mangĩ ti muthuri ukoragwo munene. Asha. Gutire watwika ate muthuri niwe munene. Even in the Guinness Books of Record. Gutire. My wife anasumbuliwa. I love that. WCW. We celebrate you wife ya Julius Dura. Tondu ni aragwita my wife anasumbuliwa na periods juu ikikam ni unstoppable. Na anaumwa na abdomen na the pain hata kwa njia uzazi. But anatumia sindano kama family planning. Help. Ti kawaida mutumia gukorwo akiturwo hindi ria ena kahinda gake ka mweri. No ni atumia ingi muno makona thina ucio wa kuigua ruo kurio ni nda hindi ria mena kahinda kao ka mweri. Na kurio ni nda hindi yo ina kahinda ka mweri ri no gukorwo ni itumi itiganite. Haria tukianjirire tugire horo wa adenomyosis, endometriosis. Icio nicio ikaine wega ni ituma atumia ingi muno makorwo magiturwo ni nda hindi ria mena kahinda ka mweri. Fibroids very common. Ni heaga atumia ruo hindi ria mena kahinda ka mweri. Adhesions kunyitana na kuu thiini no utume ringi na ringi mutumia akorwo akiturwo hindi ria ena kahinda gake ka mweri. He kindu twitaga abdominal bloating, congestion, abdominal congestion. Igakorwo mikiha ya thakame ria ina kuu thiini ri ni miimbiriru muno
toria adunia magia mikiheno ya maguru ndwe nyamu ici cietagwo varicose ina mitungu meiro rege na rege mutumia no akorwo na mikiha teo inyitete na kuu thiini varicose na kuu thiini na cio rege na rege ni ituma mutumia aigue agiturwo ni nda hindire na kahinda yake ka mweri ni ndu wa congestion ugo mutumia to cio no guthuthurio aroro wega hamenyeke haswa thina wiha na auko ni thina ukuhota gugithondeke kari ucio kimweherere. Very good. Exactly. Hi doc, is it normal to have such a cycle? Last month I had an 18 days cycle. This month I have had a 35 days cycle. I'm 34 years old and I have never experienced such a short cycle. Gure help birwe mwe tushokererie nocio urauga akoretwo na irregular I think periods, right? Kuna njira ya guthaka cheza sita. Twira mani yotoria muno we. Na njira no rathaka na ihenya makiria utekuregwo airtime yaku. We urauga atia we ndotwira tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ushakirwa mwana bio kwagira emwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihudhira 24224 ni hudhu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. Oh, my tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Naguka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kule Mpesa mboga. Amadi, waliga ilikuwa ya kule mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Jumamosi tariki 8 June. Kameme Kayoka Muigi na Kameme TV na Psych Junior Simba turakurehera gatinoka negegote hii ni kubwa the concert Korea Roiro Chamazon. Hii ni kubwa the concert igasharikio ne Psych Junior Simba Jose Katutura Waitha Kawa Jane Kajay Salim Tony Yang Simba Mzima John Jagi Nagyegi. Special appearance Baby Top Modoni wa Keruba. MCs Nekarago Amuraya Nagyegi. Koigira no 499 shillings. Neza vita na ndagika 26 Madhao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu rungu His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi no inathie na mbere no thii wa na mbere. Na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar county-ini yothe. Riri ni ikinya inene rio thii wa na mbere na utoro mwega thutha-ini tondu ngurani ya thitima iria tumenyerete thitima ya solar ndirehaga carbon riera-ini. Thirikari ya Governor Dr. Kimani wa Matangi ni hotarete kurehe utheri Kiambu. Nitha mugwanja na ndagika 5 Mathaa kamenyithio ni thirikari ya Kiambu County ria merakwira ri na ugure mbembe matufanyie na mboco. Tigana na Mr. P. Mathaa Chefa kugete atia Nitha 4 na ndagika 3 Mathaa kamenyithio ni Kiambu County. Marakomenyithia riu no ugure mbembe ugatherie na mboco. Ndagĩtarĩ agithio ni DJ Soxy. Hold that tea. We are having serious problems with our listeners. It's a Hold coffee on. break. It's a commercial break. Yes. Turacokereria. Nasikia uzimbe kwa njia ya uzazi, hakuna uchungu wala discharge. Shida ni gani? Uvimbe, kuiba. I'm 40 years old.
Ndigihota kumenya exactly uvimbe kwa njia ya uzazi iko pande gani. No rimwe na rimwe haha moromo-inĩ rĩ kuria atumia magĩa kĩndũ twĩtaga Bartholin's cyst moromo-inĩ wa njĩra ya ũciari. Na nĩ thiagwo gwĩkaimba ona no ĩtuĩke kĩnyamũ kĩnene gĩtarĩ na ruo. Gĩthukuru a lump. Gĩkoragwo gĩ cyst gĩkoragwo na gĩcũrũ thĩiniĩ. Na nĩgĩthiagwo gwĩka garũrũka gĩgatuĩka ihũha. Ũguo nĩ wega mũtumia ũcio angĩmenya kana nĩho kĩrĩ gũkĩrorwo. Na kũu thĩiniĩ no gũkorwo na kũndũ kũimbĩte na kũu thĩiniĩ. Na rĩngĩ na rĩngĩ ona no korwo nĩ njĩra ya ũciari, I mean uterus ina fibroids twakorwo tũimbĩrĩre na kũu thĩiniĩ na nĩko arakaigũra haha igũrũ. Ũguo mũtumia ta ũcio ĩrĩa angĩgĩteithĩka nayo mũno nĩ kũrorwo ũimbi ũcio ũmenyeke exactly wĩ mwena ũrĩkũ na nĩ wa aina gani. Ũguo kũmenyeka kana nĩ ũimbo ũtarĩ na thĩna kana nĩ ũimbo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo. Mimi niko na 46 years na siku hizi period inakuja ikiwa mingi na mzito. Shida iko wapi? Sijui lakini possibilities ni igĩrĩ. Akorwo ena thĩna gathĩna ga fibroids tondũ fibroids angĩkorwo wĩ nacio nĩ itũmaga rĩngĩ na rĩngĩ kahinda gakorwo ge kaingĩ. Ongorwo ti fibroids rĩ, akorwo nĩ amerete tũnyamũ twĩtaga endometrial polyps. Na endometrial polyps nĩ itũmaga rĩngĩ na rĩngĩ kahinda ka mweri gagakorwo ge kaingĩ mũno, gagakorwo nĩ karitũ. Na ti kaũndũ mũtumia ta ũcio akoretwo akĩmenyera. Rĩmwe na rĩmwe no ũkorwo na thĩna wa adenomyosis. Na adenomyosis ĩkorwo nĩ ĩra interfere na ũrĩa periods ciaku irauma rĩ, nĩ gũtũma periods either cikorwo ciĩ nyingĩ kana ituĩke iroka thikũ nyingĩ. I've tried to get pregnant for the last 7 years, but all in vain. Gone several tests, including HSG, but I have one kid, 10 years. I'm 32. Then ogekorwo hi niki. Mathĩna ma gũtũma mũtumia ndagakorwo akĩoha ndarĩ basically nĩ maita merĩ. No akorwo mũtumia we mwenye nĩwe wĩna thĩna kana mũthuri we nĩwe wĩna thĩna. All right. Ũguo angĩkorwo nĩ mũthuri wĩna thĩna rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Angĩkorwo nĩ mũtumia wĩna thĩna rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Na ithimi iria ciĩkagwo nĩ ciũĩkaine. No ũrĩa gũtuĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, for a couple arĩa matarahota kuoha nda, gĩcunjĩ kĩa 40 thĩna ũkorwo nĩ wĩ mwena wa mũtumia. 40%. Yes. Gĩcunjĩ kĩa 30 thĩna ũkoragwo wĩ mwena wa mũthuri. 30%. Icio ga make 70%. Yes. Gĩcunjĩ kĩa 20 rĩ, mũthuri na mũtumia erĩ mena thĩna. Na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩatigara gĩa 10% rĩ, gũtirĩ mũndũ ena thĩna. Nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtarĩ rĩrakinya mũtumia ta ũcio gũkorwo akĩoha nda. Ũguo mũtumia ta ũyũ araremwo nĩ kuoha nda mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kana nĩ mathimĩtwo wega marĩ erĩ we na mũthuri we. Tondũ angĩkorwo nĩ mathimĩtwo erĩ na mũthuri we rĩ, na hatirĩ kĩndũ kĩronekana rĩ, then acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoha nda through gũteithĩrĩrio na ndawa na mĩthemba ĩngĩ ya kĩndũ twĩtaga intervention ta HRT. I mean ART. Tũkũhingana ciũria igĩrĩ nĩ ndĩrona nĩ ũretwo mũno. Exactly. Na no tuge the next time ũgũka tũcokie ciũria tondũ nĩ nyingĩ mũno. Na no ũgĩre na compliments Lilian Njũru arauga the doc is a good listener and a good advisor. Thanks so much. Asante sana. Periods very light, 2 days only and 48 years. Ni signs za menopause. Ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũra rĩ, noguo ũthiaga na mbere na gũtuĩka efficient, especially maũndũ ta maya ma periods. Tondũ periods nĩ wasteful. Mũtumia nĩ thakame akorwo akĩ waste. Na ũrĩa mũtumia arathiĩ akũrĩte mwĩrĩ wake nĩ ũtuĩkaga more efficient. Ũũ atĩ thakame ĩrĩa ara lose ĩgakorwo nĩ nini. Ũguo mũtumia ta ũyũ agĩkorwo kahinda gake ka mweri gokaga o mweri rĩ, gagoka ke kanini thikũ icio igĩrĩ rĩ, nĩ amenye nĩ mwĩrĩ wake ũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ
nitumirite family planning ta ya pills ri akorwo ni akoretwo kahinda karaihu agitumira pills ri nacio ni iteithagia mwiri ugatuika more efficient ugate thakame rauma kanyamu kanini na thiko nyinyi dalili cia menopause ni gukorwo ni uraikara ukono karuga mweri utanona periods cigaikara igacoka igoka ningi ugaikara ona mieri 3 utari wona periods igathi uguo finally ukanina mieri 6 utari wona periods ugiikara mieri 6 na miaka yaku ni itikiretie ri na ndunona periods ri ukamenya ni waingira menopause kia mwisho tondu ni nyingi muno nigetha tuheane dawa kana tuheane namba cia thimu which is no dawa mimi nimeolewa lakini nahisi uchungu wakati wa mapenzi na uchafu inatondoka inanuka ukagikira inanuka vibaya sana ndezile gathekaga kuinuka shida inaweza kuwa nini na nimekuwa na infection juzi na nikakunywa dawa shida ni infection niko nayo kwa njia ya kizazi na hiyo infection ndio inafanya na huko ndani kugonjeke kukiguzwa unasikia uchungu na kumegonjeka kunatoa hiyo uchafu na harufu mbaya lule agiro no gwika mutumia to ni guthie thibitari infection ino enayo ri ethimo kumenyeke ni infection ya muthemba uriku niguo ona heo dawa ri aiko ni mirimu ino ya kugwatania ri makiheo dawa mari eri na kaundu kau ni gakumweherera Very good. Ndirona online family ni maromaniriria ni undu waria hi ciuria ciao ciacokio uga gutiri undu njogu ndagitari angiuka onwo ni tukuigua na aria makihutio ni hihi answers ciga gitwika ni a bit the truth riu ndagitari thikũ ici ni marera munduma exactly tene weragwo wi sawa ndio ni guthukire koguo tuhe namba cia thimu nigetha tuhote gukorwo tugiteithika. Yes, mundu ugenda gutusherera gwitu office ri through namba ri namba ni 0706 0706 66 62 0706 66 62 niraraithia undu ngiriganirwa 0706 66 62 landline ri 0250 yukagate 0250 9064 9064 70 ne 020 like tuheane yo mudere twariganirwo ne changa chigando yes 9064 neteke tobe tuhenera turaririkana 0706 66 62 00 yes iyo he mundu confuse nayo iyo ya landline na he handu andu matida makimuhura he muhindi mahuragira ikaingira kwa muhindi kamwera na jikuna na ndagia zidano no namba yo nyene 020 250 9064 020 250 9064 kana onyite no 0706 66 62 00 mundu ngenda kwirehe ri ti haria Parklands opposite the star ya MP Shah he nyumba iho itagwo Lumen Square woka Lumen Square uingire gorofa ya gatatu office number 302 ni tugukwamukira. Very good. Na no wega ukiuga twanjaniririe nawe wi town center ndatura go town center ga office yekinyiha tugifoswo twetha 16 years ago. It's such a long time ago. Such a long time ago. Ngai ni mwega ni atuone koretwo na ithuĩ all through this time. Thank you. God bless you so much. Asante sana. Nĩ wega tũirĩtu tũtũ tũnini tũgathiaga pap smear. Pap smear nĩ yagĩrĩire mũno. Yes. Na atumia reke matware twana twao twa tũirĩtu ona tũhe thikũ ici tukaheo njanjo yes. ya cervical cancer.
Ndoe ndugaga wi ndagitari wakwa 16 years ago athikiririe manjekera mathabu makanje kuga kae wanjirie waganu tene atia utithiaga kwa gynecologist or family planning ti family planning kana UTI na guthondekwa mĩrimũ ya gatego aca maũndũ nĩ maingĩ mũno matũma nginya tũirĩtu tũthiĩ especially tũirĩtu nĩ tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno wa makĩria wa ithuĩ rĩu marika maya tũmathĩna twa periods na tũmaũndũ ta tũu nĩ tũingĩ na atumia aingĩ nĩ maratwara ciana ciao ikathecwo njanjo ya cervical cancer nĩ andũ aingĩ mũno mauga gwathire gũikũrũkire icio ciothe ituĩkaga nĩ politics na maũndũ ta maya ma pap smear very important exactly nigetha ndugakiuge wi mid 20s na ni wanjiri maundu ni ungianjiri haria kiambiriria ukugaga ndiguthie kwi ndagitari ndikero ndi mwaganu God bless you daktari reke njokera namba yaku ya thimu 0706662200 0706666200 thank you so much daktari rathimoi muno right tugucokereria mwena wa studio tondu heka undu tugutigite gacai JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check na Dhaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Atiriri mwiruri ng'ombe ciaku ndirona ithakarĩte gũthakara iria narĩo rakama gũkama kaĩ thiria rĩrĩkũ wau atirĩ thiri Vital Block rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vital Block nĩ Vital Block niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vital Block nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona baida reke ngũtarĩrie Vital Block nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vital Block ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vital kũrĩ 20788 na nĩ free right skiza tune ya thimũ yaku nĩgetha ngorwo ndanogoka ndona at least ũmũthĩ ndikwĩcokia ũmũthĩ nĩ twathikĩrĩria ndagĩtarĩ tondũ no ũkorwo ikaire haha nginya rĩu nĩ wanjirie kũganda mũgongo na mutirenda guthikiriria ndagitari tunegere skiza tune nigetha wamukire skiza tune njega ya thimo yaku tuma ndemo n kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni gutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria umirumirire wigire na skiza tune area wendete na ni raithi muno no gutuma ndemo n kuri 23175 kana 23175 thank you very much nona Kameme kayukamu tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega bururi 92.3 FM Kameme kayo kamuinge Thank you so much goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũhũrĩra rwĩmbo rũmwe rwa ndagĩka cigana ona ndio na mimi niende hivi nikikuwa lakini yes hauma na commercial break ndio ni DJ Soxy DJ Soxy nĩ ndageithĩka mũno DJ yagako kila mahali nginya gũkũ ma TV-inĩ maya mothe wonaga Mary wa Ngeci ndageithĩka mũno Mary wa Ngeci ate tamaka msota makamona kĩoria warathirwo Thika nĩ jirani yakwa Kĩnangobu na gũtirĩ mũtongoria wa gwitũ Nyandarua waragia tiga Cecily Kariuki nĩ wa gwitũ Jesus ũrokĩte kũu twĩ gũkũ mũciĩ na tũrathikĩrĩria Kameme pole ciakwa mũno pole Nyandarua atongoria makirĩte ki no makire no Ngai nake no Ngai ndakiraga nĩtũkũigua ũhoro ũcio ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo OCS Mwaniki OCS Mwaniki thikũ ici akoragwo nĩwe OCS kĩbiko kũrĩa rwa Kabete rĩu ngĩthagia arata akwa haha
mundu anyitũra kũu na nĩwo uma cambaya kanjĩra tahũrĩra mũrata ũrĩa waku wĩtagwo Wainaina OCS wa Kiambu, tahũrĩra OCS wa Kibiko, tahũrĩra Musila kũrĩa Muthaiga, tahũrĩra DTO wa Starehe. No othe nĩ aitũ. Back to the tea. Back to the back to the cedar. Back to the tea. Back to the tea. Yes. He advert nĩ ngwĩrĩtwo nĩ rĩrĩ igũrũ rĩgiĩ advert ĩyo. Mwarimũ wa Meru FM nĩ maumĩra wĩra kwao rĩ moka gũthikĩrĩria kameme. Maumĩra Meru FM. Matigĩgĩthire Moestes mamũgũrĩre irio na araiga nĩ ahũtire. Maikarĩte handũ mathikĩrĩrie kameme. Na ithuĩ mathikĩrĩire marĩkia show yao. Rĩu rũcinĩ twacemania kũrĩa kwa Mwaũra. Egwĩciragia nenie. Anjĩra kuna advert nimesikia hapo. Kanaanza na mbesi ya Jeff Njoroge. Alafu kanaingia soprano yako. Kukaruta kugakora goko. Kaka no weta ira gĩthaa gĩkinye tiga time check. Kana 15 past. Ega 15 past. Eto gukona ha. Ngwĩciria nĩ 15 past kaokĩra handũ. Karambia wega mũno Jeff Njoroge ugĩte mathaa. Methaa 8. Mathaa ũkĩmenyithia nĩ Kiambu County. Amotige tũgethe. Iwa njĩraga toto ko turutĩre. Karĩa twatĩa. Something by Kiambu. Can you see it? Ũngĩambata hana one tambata ũguo iria cithakĩte tuone karoka na kĩ geko oka thutha na rĩu tũigĩraga gatigũthaka nĩko gaka no nuona ndakaigĩrĩra handũ gathake gatirathaka tũ nĩ gagũthaka gagũthakĩra karathakĩra hotiki kana kũndigi ũguo rĩu nĩ gũthũngĩra mũno tũkaigue rĩu no nginya ũthake nginya time karathaka ni karathaka no gatirĩ na audio. David agĩũke agaro nginya matũhe kĩrĩa karĩ rĩ nĩwe nĩ karĩthaka thaa 8 na ndagĩka 14 ta mũgwanja karathakĩra no kaigua he kũndũ karathaka tondũ haha nĩ karathaka toko wakahinya gũkathaka kwa mũnene tara harĩ he kũndũ karathaka kana nĩ hutĩtie haha tũcokere rĩngĩ no nginya tũkaigua gaka agarĩ haha nĩho caiyũrĩ ndikaigĩrĩre rĩngĩ ndaigĩrĩra kau kau nĩ gegũthaka thakĩra haha thĩ haha wekĩra thaka wathaka igũrũ nĩho karathakĩra no rĩu tũtiramenya karambatĩrio kũ konekana ũgire tũmũrecera David ũngĩ atũkĩrĩre aronginya gathake wacoka haha mũciĩ rĩ haha home rĩ gatironeka nĩ gegũka gatiroka rĩu no gathakĩire hau ndĩragathakĩra gatirĩ handũ kangĩ gacenjurĩtwo twĩ busy ũguo rĩu nĩko tũretha teta David mũndũ wĩtũ Stacy David no arĩtũrutĩra tainũka mũciĩ home taikũrũka haha kahora hau ndũgathiĩ na kũu tuma coka no gũkũ tũrathiĩ tirĩ kũndũ kũngĩ karĩ gatirĩ hangĩ aca ke haha nĩko tũrenda kũigua tũgagĩkaigĩra gakarega gũthaka gatũhetũka twĩgathaka o thaa 7 rĩu ingĩ ũkorwo ihũrĩte ndĩgũthiĩ tondũ keho haha nĩ karathaka rĩu ona no David oke atwakĩria harĩa karathakĩra tafadhali tondũ nĩ karathaka nĩ karathaka rĩu output nĩyo ĩna problem output ya tũthikĩrĩrie tũgachambue kana wo hihinyĩte handũ aca hatirĩ handũ hihinyĩte ona no tũkaigĩrĩra o tu oke atũrutĩre tũkaigĩrĩra hau tarĩ kĩrĩa harĩ rwĩmbo gatingĩthakĩra hau no macini nayo yokire kũgia andũ rĩu no nginya karĩ hingũka gaka
Rukone ate na tukiathakite. Tungithakire. Ohoro cio wathira. Twirera-ini. Tukigetha. Tukagira basa ni ya guthaka. Karega. Nona kena kamuhuko ka mbia. Toko tuthakire kanyamu gaka. Kena link ya muthikiriria gaka. Aka ga Kiambu County. Aka kena. Ha tokagira ha ni karathaka. No riu tutiraikaigua. Karathakira kona ni karathaka haha. Kena demand ya muthikiriria na twenda gukenia muthikiriria no ria renda. Karathakira. Karathakira ko hotiki. La time check. Gaka. Kajina gaka. Kaigire gaka. Ototo tu neto muthikiriria renda ahorere ngoro yake. Tugugekate. Twenda gwika recap ya link. Tugathakira ha. Gaka. Time check. Tutire handu tungikaigira ha ino irathakira kwino. Na nirathirira raini. Ndengethie. Kana tumikire spot metadata. Urahinya kiria utaramenya i. Tuone kane wewe. Atingithakira iguru. Ona ugo geke ona kana muhuko wa mbia. Ugatingithaka ne karihire. Riu haga gugithakaga. Ici nĩ thaa 8:49. Thaa thita sorry. Nĩ thaa thita. Ha katira thaka niki. Tugwika atia? Gathie onea. Tek. Kuringana uria ibangitwo ri. Ati idona nĩ kena kamuhuko ka mbia ka ndora. Ugatingithaka. Riu tuikaya tugeterere. Icio tigairwo nĩ iria itarĩ kĩ. Yuki gaikurukia na thĩ tugathakira hau thĩ. Atingithie. Atingithie. Nĩ kahinge. No uguo kena mbia. O ũrĩa ũrathaka rĩu noguo ũrĩa ũrĩhĩte mbia cingĩraga. Ona tonge gaikurukia harĩa tuma. Atingithie ndona hara nĩ gakwandĩkĩra kĩrĩa ĩyo. Ndona ũrĩa yugaga X. Nĩ karega kwarũrũka. Kaka tũrĩ link ĩyo twĩmĩringa thaa 7 na 14. Wende kana ndwende. Aca nĩ tonge gaikurukia. Cai ũcio tũraũnyua thaa 7 mũhunjia atanoka. Kĩrĩa tũgwĩka thaka rwĩmbo rĩha mbirũ mohoro mathomwo tweterere thaa 7 na 14 tũtue hatirĩ ũndũ twarĩtie. Kangĩkĩrega atĩa? Hatingĩũka. Macini nĩ ĩratũnogia. Ĩrateithia. Ndona nakũrehera kanyamũ kau kahana no through. Nĩ gagĩikare tũkĩambe tũgeithie mũthikĩrĩria. Aiko nginya ũrĩhokeirwo macini ndangĩhota rĩ. Nĩ waki. No nĩ ũngĩatũhutĩrio ũrĩa karoiga. Nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Mathaa kamenyithia Kiambu County. Arĩa marakwĩra ũgũre mbembe ũrenderia na mboco. Ũkaigire. Arakabau akarega. Rĩu mengirie mwe live. Uma 600 na 700 twĩna ndagĩtarĩ. Nĩkĩo karega. Aragũtigwo gathaka. Ũrĩ gathaka wende kana ndwende. Jefu arokora mahanjam. Nĩ thaa thita. Ndakumĩte Psych Junior. Yes, Psych Junior. MC. Nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio Kiambu County. Arĩa marakwĩra mũkĩgũra mbembe mũtukanie na mboco kĩu nĩ gĩtheri. Magũkũmenyithio ririkana kũhũra igoti. Babes Technical College,
NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuthi igiri shomemereki. Aya makuheaga ciothe. Mikwekwe. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka. Mansoimo na homoka. O Jumatatu nginya Gatano. Tukihomoka. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwiki. Reke tuhomoke. Tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Mwingi tũgĩcanjamũka. Rĩu twĩkĩre pause. Yes. Tũgũcokereria nao thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Rĩu tũigue ũrĩa tũkwendaga kũigua. Kahora. Manze tumĩtwo le wagia na nĩnjũĩ kanyamũ kau mũndũ ũrĩa wahingana rĩkangĩa thakĩra haha. Nojo. Angĩmũgweta kĩrĩguo kĩoyo. Ona no anda nĩtũkĩra nginya kũhutia mouse. Aroka rũgamĩte hau kĩrĩgĩte kariseme. Ndĩrenda kũrithania andũ getagwo. Kariseme. Yako. Algreen Liquid Fertilizer kuma Trubes Limited. Mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi, Muthee Kiengei wa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, waliga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba, Kavongozi na ndiye Game Park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ.